Mucemanio-ini na President Thingira-ini wa Iregi, kamiti ino igitikanĩria gukinyĩrĩria mũrũgamo wa kugiria maobitha a thirikari guthie mabũrũri ma nanja macera-ini ma kĩwĩra, gũtambia tabarĩra cia ũtheru matũra-ini na gũteithĩrĩria a Kenya a mũcara wa gĩkĩro gĩa thĩ kwĩmenyerera na kwĩgita. Twina mibango mingi muno ya homa ĩno, na kindu kia mbere kĩrĩa ingĩamba kwĩra nĩ atĩ andũ enyewe moe usukani mamenye ati mũrimũ ũyũ kwĩmenyerera nĩ maũndũ manini mũno marĩa andũ mangĩka. Wa mbere nĩ ũtheru. Kaunti nacio nĩ ciũmbĩte kamĩtĩ o ta ĩno ikiuga meharĩria ma kũng'ethanĩra na mogwati nĩ magacĩrithĩtio matũra-inĩ na kũigĩrwo keheri gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa mahũthĩro ma mbeca ma kaunti ciothe 47. The emergency operation centers have been activated in all counties. Our rapid response teams are on standby to monitor and investigate any suspected cases in the county. Mucemanio-ini na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi, Minister Najib Balala akiuga ciringi mirioni 500 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ cia kwarahũra rũhonge rũrũ rũrĩa rũtũngĩtio hathara ya mabilioni ma mbeca thutha wa thabarĩ cia ndege mabũrũri-inĩ matiganĩte gũkanjwo. Number of visitors coming to the country has drastically declined. Currently up to February is only 10%, but the effect for March is even worse. We have seen the loads going out and coming in also has been affected because there's a government travel ban on people to travel or unnecessary travel. So that effect is huge. Meetings and conferences that have been happening, particularly here in Nairobi, it has a major effect to the hotel industry. Gukinyeria riu mabũrũri 11 ma gĩtaro kĩa Afrika nĩmo mamenyekete gũkorwo na arwaru matanyiheire 100 homa ĩno ya corona. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.